niki kiratuma athuri a miaka ya 50 60s we otwake ukaigua ni akua ndarakua ni sexy ni arakorirwo ndarakua ni sexy arakua ni riri he maundu makoragwo ngukwira atia niguaga mids Twaragwa tungiorota kaburi kana nige gwikuja. Nige gwikuja. Anga no ngihitania no thugume handu hathikitwo mundu agwa gwikatia. Anga ngitindo ni wona munyaka. Yes, ukitindo ni wona munyaka. Ati na ingi kwagararo gaciara mwana wa huko. Isi sitago methi. He mundu tetekagira ni aumire. Tariu tha ici miaka ria ndi nayo. Tio ndari nayo miaka 10 mithiru. Na maria ingiekire ona oriri ucio kana tu riu reke tuhuthire mundu tariri. Ogona tuhuthire for example. No mukuru muno gwa githima. Simon Ndeti. Muthuri ucio ewa miaka 10 na 2028 25 ari mwanake all the energy na hinya wothe wi mwiri na gikeno kiu kiorire ni angiakenirio nikio ona natumia no na tano and this happens to men kojo hitu koro ina bia at age of 25 to 35 you change women like dresses tiga rimiri mera ingehire ugithikeria na itaru nie miaka yakwa ndora da maria na kembere yakwa like 10 years ahead of me makohe rugano rwariria murimo wari omwe tu o infection tu wathio ati hemura atako witwo kuria na akigia wa Esther na watoma mate hega story na mundu gwitwo James oyo muini ati mathiaga tu agia na murimu ucio tu agia na ka infection tu gakega gyo ciari mathia na haria gathibitari kena haria rifarori na thutha ka gothi jari kageta ndakona casino casino na hau ati ndagitari cio muhinde amona magiuka akajia kunyithia dawa wewe uri kura nyama mbaya tena akanyithia dawa wewe kura mbaya tena pinduka humo o aruye nyoka gwikate akagaruka atocio matiare na bara teria ikuri gutiare mefiri no ya kuhuthirwo gutiare maundu macio but now onacio makenirio gwori age ethiaga gigutindikaga responsibility gathige gutindikaga hakiri-ini ciaku gekora wari wa mwana omwe kana ndwari kiria wona na reke nguhe karugano kanini muno umuthi ugu ngihe mwanake wari karia alvo giri ekuona eno natiga cio riu ni anina nini tuge mwanake ta wari karia Steve na kameju na dafaci umuhe ngiri ekoro ti mundu wa kanithari ekuona Johi Cuba igiri na rumu ya mana na muhiki wa Meri ngiri yo ni yathira no muthenya ura kaingiria mutumia nyumba uguke mwana he miaka gakinya wa mune ngiri ayesege horo wa diaper iria ria mwana renti tuthirore twa mwana athi abatete agiona ngiri 10 akona thibiti kana kaya agioya kwa sedi arihage kahora ni aje kinya handu ni ona takoria landless mena cia 40 by 80 550,000 cash riu reke mundu aje gukinywa ni meciria macio mbeca iria ariaga na kari harumu acio na gacikeya kiu kia 550 uma hau ni athie akinya handu ajie kumenya ciana ciake ni cenjia kumenya gwitia irio nataka kuku nataka hii athiaga gicagi akaheo ni nyina nguku ma agoko guo nayo mwanake aheo nguku kana rire mucii na mutumia ake matari ciana ahuraga na mutumia thimu wa bethi uraruga ki akerwo ngima iri ona ki kaguo na nyeni ne nduge kama nacio ndukite na njogo agira mai icio ni ikame he ng'ombe agoka he matuko makinyaga ugathio gicagi kiu aneo nguku ugokira handi we okagura kawaya ugakira nguku yo nigetha mwana ona geitu itumbi na gutire ngari igathiururuka na ikero igikwiraga matuko mau ni makinya riu ndore nyitaga nguku urite we arererie riu hareria ciaga gutire kera tukwirwo ndisho ikagera haku riu ona ngiriti ya rumu ne afiri gutire riu wale wa grida no kamejo kana ikomi dafaci tisia hiki lesia rothomithia mwana priority gutire gikero gikanirira mundu atindika gona circumstance riu sexy rio kugaga ri igatwika suppressed suppressed ciatindikwo muno ri riu arume ya marakua ni ndawa ri ni kwaga gwitikira ati ni ndakinyire akororwaga ngudi nyanya riu ni imwe ni tondu tare no horo gathira
wega gwitikira ikoro Boruti uria tui piu record ya the niyo winayo na aririe iyo ndimwiroreire na Maya ndimuona na Maya makwa Boruti ngimuna na mariko na Maya makwa Maya iyo rĩngĩ kana wiki iyo ngikiuga atiriri ni angirathire Tokyo gutengera mahenya ma marariko ma Olympic ni aturirwo muno ni record iyo iraigirwo ni mundu odini kana mu Faranja ya second ticket na nukuta 80. I wish I came from my retirement, I would have done it better. Anaso kana challenge ndo kwa Jamaica na mwanjonora diretagira tinginyarire no mukena baithano mundu ceruga atererirwo ni coach yake speed ile atengerire nayo ya 9.58 100 meters na speed ile thire nayo 200 meters ya 19.19 200 meters bikofu jone modo in this generation todo kurigana na ciana ile irashiarwo people are slowing down. That is science and that's what Bolt said. Now agikurusho mutengeri ucio wina gikombe gya thi ni etikirire ri na kiuma kwao Jamaica agioka UK yathakagira kirabu kingi winga hau etikirite ri na rauga atiriri aroria atiriri ritarire kino gatengera arauga ndirona gitumi ya gutuma thingeno gina mahenya. I achieved what I wanted at my time. Agitikira agikorwo ri kariaku no aroire ngudi ikomiri aikorwo ri kariaku no akorwo ginya natumia reta tumuthenyari kana wikiri wakinya miaka ya mare ndutigana na ndawa cia kuyuraga wakuaki ndwitikire rigi na waragie wina gukunja ugaga na mwiki ucio konererea ucio itikira ngudi yaku imwe ndwitikira no uri ukagwa konererea ukagwa Boruti ukagwa nari korwo ndirariku ni Tokyo nariko ndirari Olympic ngiyekagio. I wish I was in Olympic. Riu nawe miaka yakinyeyo ya Simon ri ndwitikira tu mahituke Simon tikira tu ukauga no ndirenda kukwira koroniriria Simon no tikire tikire aso mena ndarori na masi ay